Nyoxx nĩokĩrĩire Katta na njĩra nene mũno na oho kũmwĩrania ciugo nditũ, akĩonania kwaga gũkenio gwake nĩ mĩario Katta arakoretwo arekereria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Katta nĩarakoretwo akĩarĩrĩria moritũ ma mũtũrĩre and also moritũ ma kĩhiko, akiuga rĩmwe maica nĩmakoragwo me very disappointing, full of twist. Rĩmwe ũgakora you and your partner you're doing so well today, no rũciũ ũgakora atĩ ona mũtiraiguana, ona nginya you can't face each other, mũtirenda kuonana ona hanini, nĩ ũrĩa mwakanĩte mwaki. Na Nyoxx thutha wa kuona mĩario ĩno ya Katta aragĩkorwo akĩmũkĩrĩra na ũru mũingĩ mũno, na wa mbere akĩmwĩra if he wants to address her he should address her directly and not beating around the bush. Na oho aragĩcoka kũrekereria marakara na complaints ciake kũrĩ Katta, na thutha ũcio kũrĩkĩrĩria na kũmwĩra if he does not want her no amũcokie kwao mũciĩ. Na this is what happened. Katta had shared this akiuga, hey you, always be ready for the unexpected. This life is full of twists and disappointments. Today you might be working, tomorrow you're fired. Your business might be doing well today, tomorrow you get it's been demolished. Your relationship might be doing very well today, tomorrow you don't want to see one another. Friends come and go, we lose money, we lose jobs, we lose close relatives. But to avoid going into depression and losing hope in life, always be ready for the unexpected. Life will never stop because it's not going as you wished and thought. Never lose hope, fight a little longer and harder, and above all, never lose hope, na nisiitwe mubaba. Na thutha ũcio Nyoxx aragĩkorwo wa kũrespond back to Katta na akamwĩra address me directly, wacha kupita mbali. Sasa kusema nataka fridge ya milango 2 January ni kitu ya kufanya uandike hivi, kama unitaki si unirudishe kwetu. Mimi hata kwetu tuko na kisiagi, siwezi kula shida. Arĩyo ndũmĩrĩri ya Nyoxx kũrĩ Katta. Thutha wa Katta gũkorwo akiuga ũrĩa maũndũ rĩmwe makoragwo magĩthiĩ ũrĩa ũtangĩra expectire, how life is full of twists and turns, na ona nginya akiuga your relationship might be doing well today but tomorrow it's not doing so well, but such is life. Na Nyoxx aragĩkorwo wa kũmũkĩrĩra akĩmwĩra if he wants to address her address directly, not gũtinda akĩgerera kando, yet he wants to address her asha address directly. Na oho kuga atĩ kũmwĩtia fridge nĩkuo kũratũma andĩke mĩario ĩno yothe, na Nyoxx akĩmwĩra okorwo ndarakĩmwenda akĩmũcokie kwao. Atĩ Nyoxx akiuga atĩ ndangĩremwo gũsurvive gĩcagi, na maragĩkorwo agũtiga mafans ao macanjamũkĩte mũno nĩ kuona ũrĩa Nyoxx arakorirwo wa kũrũgĩra Katta, na Katta ona ndarakĩrĩ na ũru, he was just speaking his truth, ũrĩa maũndũ magĩthiaga rĩmwe, no Nyoxx aragĩkorwo wa kũmũrũgĩra na gũkorwo nake agĩikia mateta make na kumbũra atĩ ona nĩ fridge aretĩtie, na nĩyo yareha maũndũ maya mothe, na agakĩra Katta angĩkorwo ndarakĩmwenda akĩmũcokie kwao, ndekũremwo gũsurvive. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.